Gatashie mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Ithaa riria ugwetereire ni ria kinya ni tondu ni ngukwirita hau kabere ati muthi twina mugeni ugwitwo Ndarûtire na ni arikitie kuingira thiini wa studio cia Gikuyu TV nigetha tutwarane nake na nigetha haria agitigirire ni tondu ari guku ringi no mukanjira atiriri he handu njeru atanarikiriria na riu muthenya wa muthi ni agiukire nigetha agiturikirerie na agitwire karugano kawe na gutuheri na mathaa magithirari tugirikanira ati ni ariuka ringiri atwire atiriri ni hau atigirira ni hau angenda tumenye guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na riu ni ndikwenda kuria mari gugwera kumunyita ugeni thiini wa tabarira ya gukenga nigetha akugeithie we mwiroreri wa Gikuyu TV na akugeithia thutha ucio ni egwitwira atiriri ni kaundu kariko kageni enako na ningi karugano gake hihi ni guturikiria kana ndeguturikiria Ndarûtire. Yes. Kwero atia Dina uru karibu oringi guku wa Gikuyu TV. Asante sana. Thank you muno nikenete muno ni gutuika murata wa Gikuyu TV na tondu ngoretwo ndi murata waku kuma tene Niguo no riu ndakakena ni tondu wa eroreri tondu na weroreri ria ndokire giikaro gikiri ukona tuthimu turia ngoretwo ngiamukira ri no tu cokari ena andu tara turikiria tondu tanauga na nikio ndikire ha ni tondu wa gwitwo ni weringi na ni tondu wa mwiroreri niguo. Asante sana ni weka wega muno tondu gutire kindu kingenagia ta mundu kana hindi ria ndirahe mwiroreri kiria arenda na tondu ndugo gwititie ri riu ni njui ni akenete muno niguo na ni njui muthi ni ukumainira nyimbo nyingi muno na nginya iria matoi no mbere iyo ri no twende kwamba kuigua kaundu kau uranjira ati wina kaundu kageni na surprise ni gutwira no mbere iyo ri no tutikire turamageithia twenda umugeithie ugeithie mwiroreri na ukimwire ukimunyite ugeni tuthie na mbere na tabarira ya gukenga atiriri mwiroreri itikira kwamba kwamukira ngeithi kuma kuri nie njeru wa ndega muthuri uria muhonoku muthuri wa muruti wira wa biashara na muhunjia ni ndakunyita ugeni witikire tutwarane njiguaga maita maingi makombe akiuga ati ino ni tabarira ya kuheana mwihoko na no kio ndi haha gati gitumi kiki nigetha we ugie na mwihoko umenye ati hau uri rucio no ukorwo wire bwengi kundu kuraihu muno tondu Ngai waku na Ngai witu ni muoyani na ihenya etagwo atiriri mutungania wa munyaka na ni ari ritwa ringi etagwo atiriri mutwarani na ihenya ikaro hau igwe kanya kurathima thank you ni tondu he andu wahe kirigiriro o kiugo kiu tu mutungania wa munyaka hari mundu wagia na kirigiriro tondu ni anyita kiugo kiu na igwa atiriri Ngai uyu turamwira uhoro wake ri ni ekumutungia munyaka arotungio munyaka tatwire atiriri utana turikirie karugano gaku ri tatwire kaundu kariko kau kageni uraiga ati wina kaundu kageni ungienda mundu uri uratwirorera akanyite wega muno good ni hindi ciothe ri maisha maria njikaraga ndi toro niguo kana ndi ngithie na njira ona ndi bafu ndiciragia uria ingihota gutherema uinine na gutuma muini ungi hau agunike na maita maria maingi ukoraga tumaundu tuingi turaumira twa uiniri ni haria mundu agiaga na ahumbagirwo akaga kuheo kanya ta gaka uhete gakwaria kiria ndina kio ngoro-ini riu ndakira mundu ngiri mundu ucio akahota guka gukianirira mbere yakwa riu andu makorwo magiciria atiri kianirirwo ni ng'ania kiaumire na ng'ania makarigwa atiriri kiaumite nao na nikio ngwenda gukurehere nginya kaundu gaka nigetha kambere kamenyeke na kandikike ati kari guku ati nikaumite he nundu ungiteithia muini nigetha muini ri atige guikara o ari na kuu hitho-ini na amenye atiriri to nginya utindi ugithi na kuu gucaria kuri uteithio waku ungiuma ni umaga kuri Ngai ahitukire hari Ndarûtire hena idea ndikoretwo nacio ici cia kwendia nyimbo
online na gutuma mundu athondeke mbeca online ona gutuma andu nginya mahote kumagara makagira tumirigo magacoka makambia gutwendia online na ni nguri tunginyitana kena iritu youth gamonia guthondeka mbeca online na thimu tumaundu tu tuothe riu no tumaundu tu ngeragia guturehe na ngatunyitania na rwimbo ngonia mundu atiriri wa biashara no unginyitana na muini o wothe ucoke unyitwo guoko nini kana ni gakuruga ra twambiririe ka Diamond Achievers unyitwo tu ugakinyitithanie no guo no hote guthondeka mbeca na ni njiraga njugaga atiriri ni kugie na mundu okuga atiriri ni ngugeria undu uyu tindaga ukirwo ri nike ndiugerie menya atiriri ni ati ugu mundu anginyitana na muini okanyitana nawe makumbi njoke anyitana nawe njoke ndimwire akugerie kunyitana nawe tu oneka nda guthondeka mbeca na ni mona biashara ni guthondeka na thimu yake na niguo nguretwo ngiuria porono nyone mundu uguka athikiririe na aikare nani wabici athikiririe uria ndenda kuga thengio muno ni kuhe kanya gaka njaririe mwiroreri urabatara oro gukorwo na kugura rwimbo rwa muini wagura rwimbo rwa muini wothe ri muini ucio ugatumirwo kindu gitagwo skiza yake hindi ugatumirwo rwimbo ru awagura na skiza no gatukorwo ati muini ucio angikorwo he handu aigite nyimbo ciake aciocetie handu ni kuri na platform nyingi muno cia kwendia nyimbo online niguo angikorwo acigite ri system iria thondekete iracicaria hau ciri niguo igacicaria mundu ucio akerorera nyimbo ciake na thimu o haria ciri online ciothe angikorwo muini ucio hari kindu kingiekaga ringi ni mwana biashara ringi ni muruti ringi ni mundu tawe uria we ni uruta biashara iragucaria system ya iyo thondekete igacaria ikauga atiriri ona makumbi pilot ri ungienda urugiwe igaturi ungienda kekiri ukure ino ukareherwo konio arathondeka keki ta ici uguo tunyamu tatu uguo ni tungure tungithondeka na mukoro wi hau na no wende kurathimwa nirio nani karibu sana kiu nikio ndirathondeka kiu nikio ndina kio kio ukendia skiza ciaku wi muini no ukendia okoro wi na YouTube channel ukendia na akoro handu wangi uigite uini waku ukatwarwo hau ukambia guthondeka mbeca thengi muno na kau ni kaundu kangiteithia andu muno na nie ningenaga mundu agiteithia manjirораgira tondu twina aini aingi muno merораgira tabarire no matari na kirigiriro ona angi mandehagira nyimbo ciao guku na matinda makinyandikira message ni mitambo-ini ingiona rwimbo rwakwa gwa Gikuyu TV no ngene muno na ni tondu ni ndaigua hena kirigiriro ri ndiu tukumateithia atia nigetha magukinyire tukumateithia atiriri mundu ahuragira oro thimu wahurira thimu ri ni 0799 230 870 iyo ni namba ya gwakwa wabici 0799 230 870 ngirikia tabarira ri ni nguheana yakwa ya guoko nikwaria muthi wiroreri wege muno mwiroreri wata na ithe thiini wa tabarira ya gukenga kenga gohe mwihoko na kirigiriro na ngakwira rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni njui wewe muini no waigua hena rucio na to rucio tu rwa kawaida ni rucio rwega kuri umuthi ni tondu ni hari na gaceneni riu ati thutha wa gukara ihinda inene ati wini ndurariha riu wini waku no ukurihe tu kuhitukira thimu yaku eke tondu tuikirie tugicokereria ri mundu gutu njeru thigari ni egututariria makiria nigetha tukimenya makiria uria tungika nigetha tukorwo wini witu ti waku to wakuina tu no ni uraturiha na njeru thiga tanaikiria ri ukona hihi tuikirie na rwimbo ruriku ni rwimbo ruriku ungienda rwimbo rwigera tuikirie na ruo ri ni ruria ni oro riu rwitagwo gitumi kia mutharaba na gitumi kia mutharaba ri ona ni mundu ni hari uria ungirugura warugura ri ugutumirwo indo icio ciothe ndirauga gutumirwo skiza ya ruo na utumirwo YouTube channel yakwa ukirio kuthi wirorere hau na ruguragwo na namba area yakwa ya 865760 paybill number 865760 wekira ugwitio account number wandike 1007 account number wekira 1007 bas no gukaruguka tuhutirie hanini nigetha tuikirie lekeriu
gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Gatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini na ngakuririkania ati thiini wa tabarĩra ĩno ya gukenga twina muini ũgwĩtwo Ndarûtire na ni arateithia andũ aingĩ mũno na ngona andũ aingĩ mũno magĩkenerera ũndũ ũcio nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhe mũndũ kĩĩrĩgĩrĩro. Ũngĩhe mũndũ kĩĩrĩgĩrĩro ambaga gũtonga kĩmeciria, koguo kĩrĩa Njerũ areka nĩ gũgũtongia kĩmeciria nĩgetha ũmenye harĩa wendaga gũkinya kana kĩroto kĩu ũkoragwo wĩna kĩo no gĩgakinyanĩra. Na nĩ ngũmwĩhoya ona mũgithi-inĩ witũ ũrĩa wĩ tarĩki 2 September agakorwo arĩho nĩgetha tũgakĩmũhe kanya agũtarĩrie hau kĩwanja kana hau bara-inĩ kana itũra rĩa kwanyu ũhoro ũyũ ũnyite wega nĩ tondũ no nyende we wĩ mũini ũteithĩke. Ndarûtire, yes, twambe tũmerĩre mĩtambo-inĩ, hihi ũrona atĩa mweri 1 mweri 2 mũgithi ũcio tũrathi Gĩkũyũ matũra-inĩ? Mũgithi ũcio no nginya ngakorwo kuo tondũ rĩu niĩ nĩ nduĩkĩte part ya Gĩkũyũ TV, koguo no nginya ngathiĩ ũguo nĩgetha ona niĩ ngonekana ũguo ndĩkĩkĩre na ngathiĩ ona ngĩinaga nyĩmbo ciakwa na nĩ ngakorwo ndĩ ũteithio. Ndakwĩrĩra ũguo no nginya ngakorwo ndĩ ũteithio kũrĩ andũ erĩ atatũ magakorwo mokĩte mũgithi-inĩ ũcio, nĩguo ndakwĩrĩra. Na wenda wega we bata nĩ ũkabuata mũgithi. Na nĩ ũndũ wa thimũ ici cirahũrwo rĩ na karũgano gaka tondũ ndĩhota gũgĩtarĩria kũhe mũndũ o thimũ-inĩ o mũndũ wahũra ũkamũhe karũgano o thimũ-inĩ rĩ, he karũgano gaku watigĩrĩra andũ mahang'ĩte ĩyo nĩ kwenda ũtwĩre nĩgetha mũndũ ũyũ agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na agĩe na mwĩhoko. Maũndũ tuingĩ nĩrĩ ndaheanire rũgano rwakwa rwa maũndũ marĩa nyumĩte na kũrĩa hĩtũkĩire na ũrĩa ndokire Nairobi na ũrĩa itarĩ na mũndũ gwa gũikara na ũrĩa ndethondekeire kanyũmba gakwa ka maratathi, ndathondekete kanyũmba ka maratathi handũ ha Eastleigh, andũ arĩa moĩ Eastleigh street ĩtagwo Timboroa street, handũ ndathondekete kanyamũ ũguo ka maratathi na andũ amwe nĩ manjũĩ mokĩte Diamond Achievers makaigua makiuga atĩrĩrĩ, haiya ũyũ Karimũ we wakoragwo Eastleigh harĩa nĩ kanyũmba ũguo ndairigĩtwo maratathi. Rĩu kanyũmba kau rĩ thĩna nĩ ũrĩ ũbunuo nĩguo njugaga tondũ nĩ ndakoragwo ndonaga thigari cikinyita andũ mũno. Karũgano kamwe tu karĩa ingĩririkana ka hau, thigari cianyitaga andũ niĩ mũthenya ũmwe nĩciokire hau cinyitĩte andũ nyamũ ĩtagwo mũgithi. Mũgithi nĩ ũkanyitithanio na ũyũ ararĩria mwene mũkanyitithanio mũraingĩ. Rĩu niĩ rĩrĩa ndonire nĩ njũĩ mũthigari ũrĩa ndorera nĩgetha marorage mũndũ barabara, rĩrĩa ndonire andũ ũrĩa manyitĩtwo ndamenyaga nditigara. No rĩu rĩ harĩa ndathondekete kanyũmba kau rĩ harĩ gatagatĩ ka kiosk na nĩ waririkana kiosk nĩ ciĩkĩragwo taĩri ya kũrigĩrĩria ndĩkagũthwo, nĩguo kiosk ndĩkagũthwo taĩri ikenjerwo. Rĩu taĩri rĩ yenjeirwo ĩmwe nene ĩngĩ nini, cienjeirwo ũguo imwe nene na imwe nini ũguo nĩgetha itikagũthwo. Niĩ rĩrĩa ndonire ici nĩ thigari rĩ kwarĩ na mairia kwarĩ ũtukũ, koguo matikũmenya ngũrani ya taĩri na Ndarûtire, nĩguo tondũ wa mbere rĩ rangi rĩ Yondo ĩrĩ thigari ciũkĩte gataĩri gaka kanini rĩ nĩko ndanyitire ngĩrũgama atĩa, ngĩrũgama mũico wa taĩri ĩno ngĩcoka ndarutire nguo ciothe ngĩturuta nguo ũguo ngĩmenya ngara yakwa githĩ njirũ ngĩruta ũguo ngĩcoka ngĩhũma gataĩri ngĩiga ũguo thigari cioka ciecirie nĩkĩ nĩ taĩri. Baadhi ya mathĩna marĩa ndahĩtũkagĩra nĩ mathĩna ma gũikara ngĩnyitanyitagwo, no mũthenya ũcio nĩ ndahonoki. Mau nĩ maũndũ marĩa hĩtũkĩire o kawaida ya arũme arĩa angĩ makoragwo gũkũ mũtũrĩre-inĩ. Nginya hĩndĩ ĩrĩa ndacokire rĩu ngĩkiuma hau Eastleigh ngĩgĩteithio nĩ mũhunjia wetagwo wa Nyeri, niwe nyinagĩra. Ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rwakwa nĩ njuga he mũhunjia wanjĩraga rwĩmbo rwa kahũa, mũhunjia wanjĩraga mũrũtiga gũteng'erera maũndũ. Hĩndĩ ĩyo ndathiũrũkagia thikati mwĩki ndathiaga ngiugaga mwĩki wa macikati anakũtherebetua
kwa masikati anakubarabatua niguo ndaugaga Ũgatuĩka kĩrũndi. Gĩa kũnyita customer. ona mũkawa ndacokaga ngariganĩrwo tikwanĩrĩra ndĩrandĩrĩra ndathi ndĩtie irio handũ njuge ndengera gĩtheri o ũrĩa ngwanagĩrĩra thikatiri nĩguo nginya mũkawa ikara ũguo rĩ ngauga ũguo itekũmenya ndengera gĩtheri anakũbarabatua no karĩ kĩũndũ ndathondekete gĩa gũtũmaga ngutĩrĩrie no rĩu rĩ Ngai nĩacokire akĩndeithia mũno nĩ rũgano rũnene rwa maũndũ marĩa ndahĩtũkĩire mwĩki andũ nĩmanjũĩ mwĩki ndĩna gĩthomo ngoretwo ngĩthiĩ kũhunjia gĩa hema harĩa manji mazuri na mũhunjia ũcio wetagwo Ireri nĩndathiaga ihunjio ciake njurĩtie thikati atĩa ũguo ngetera gĩthomo kĩrĩke gĩarĩka rĩ ngathi na thikati na hanga ndagĩtwo na maũndũ maingĩ kũrutwo nĩ borithi ndũ ciothe no thaa ici nĩheaga mũndũ mwĩhoko ngamwĩra atĩ rĩu ndiendagia thikati rĩu njĩraga nyitaga mũndũ wa biacara tũkaria tũkaiguithania tondũ kuona mũndũ agĩthiũrũrũkia thikati ti kuga ndarĩ na mũtwe kuona mũndũ arĩ hũka agĩthiĩ na kũu ti kuga mũndũ ũrĩa ndarĩ na mũtwe kwĩna mũndũ watwĩrorera nĩ mũirĩtu wa wĩra nyũmba na ti kuga mũndũ ũcio nĩ mũkĩgu rũciũ rwa mũirĩtu ũcio nĩ rũthaka mũno tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ kũrĩ na ingĩ mũno mokĩte irĩtu wa wĩra magoka me Diamond mũndũ ũcio aria na thimũ ona kũrĩ busy mũno tukamwĩra we bata nĩ ũhoe rũtha mũthenya ũcio ũmwe tukamũrecord akainũka mũini na agĩthondekaga mbeca nyũmba nĩ mũirĩtu wa wĩra no biacara-inĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra no nĩ athũkũmaga maũndũ ta mau na ngakena mũno tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩnyandĩkĩra message makanjĩra makĩria aruti airĩtu acio marutaga wĩra wa nyũmba akaigua mũndũ aranjĩra atĩrĩ niĩ mũcara ũrĩa ndĩhagwo ngĩrĩkia kũnyita ngiri icio ciakwa inya nĩ tũmaũndũ tũmathĩna ndirĩ ndahota gũsave no nyĩmbo ngoragwo ndĩ nacio koguo nĩ wega akũhũrĩre thimũ nĩ tondũ nĩ egũka gũteithĩkĩra Diamond ũngĩkorwo wĩna hatĩka oro yothe no ũhũrĩre thimũ na kana rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ona maita maingĩ nĩ thiaga kwarĩria andũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhe andũ mwĩhoko nĩ rathiĩ gũthiĩ makanitha-inĩ kana macukuru kana thiĩ kwarĩria imwana kana ona rĩngĩ ona magongona rĩ nĩ thiaga ku MC oro ũguo tondũ Ngai nĩahete kĩũndũ kĩu ũguo na mũno kũheana mwĩhoko nĩkuo ndanathiĩ kwarĩria kana andũ arĩa mohetwo nĩ mandawa ma kũrebia maũndũ ta mau kwĩ mũndũ ananyua bangi akarigwo angĩhonoka atĩa no gĩtũrĩaria baadaye nĩgetha ngwĩre thia yakwaria nĩkĩ no mũndũ ahũragĩra namba ĩno ya thimũ yakwa rĩu ĩrĩa nguoya 0725 322 726 0725 322 726 kwĩ mũndũ ũngĩenda kũnjerera wabici nĩ wabici harĩa hetagwo Gatkin Complex na rĩtwa rĩu rĩtiguĩkaga wega nĩkĩo na maita maingĩ tũhũthĩrĩte kuga hakuhĩ na Mobi House Mobi House nĩyo yũĩkaine thutha wa Ronald Ngara Post Office ũngĩkinya hau ũhũrĩre thimũ nĩ ngũkũgĩra kana njuge ũgĩrwo na nĩ tũkũhota kũgĩa na ihinda rĩega twaranĩrie na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũciũ rwake rũthaka na gũtirĩ mũndũ ũtombĩtwo na kĩũndũ thĩinĩ kĩngĩtũma atuĩke kĩndũ ũkehũthie ũrabatara tu gũkorwo wĩ muoyo ũnangĩkorwo wĩ cũkũra kana ũkorwo wĩ handũ wĩ mũico atĩa tondũ kũrĩ mũndũ kinyĩte mũico piũ ũcio ũrona arabatara tu gũkorwo wĩ muoyo ndũkuĩte wĩna kĩĩrĩgĩrĩro amen mwĩroreri nĩ tũkwamba gũikĩria na twacokereria nĩ tũgũka gũtiriha no tũgĩikĩria Njarũthika nĩ egũtũinĩra kahũa nĩgetha gĩkorwo tũgĩgũthakĩra rwĩmbo rũu rwake rwa kahũa nĩyo ndakena ndeciragia atĩ no gũtunga atungĩte akaiganio he mũhunjia wanjĩraga nĩ ndakena mũno nĩ kũigua atĩ nĩ harĩ na mũhunjia wamwĩraga mũndũ tiga gũteng'erera maũndũ weterera Ngai tũhutĩrie hanini tũthiĩ burĩki naruo he mũhunjia wanjĩraga etagwo Pastor wa Nyĩrĩ by the way mũhunjia ũcio ahunjagia harĩa Mwĩkĩ he mũhunjia wanjĩraga mũrũtiga gũteng'erera maũndũ eterero Ngai na nĩ mandirikanaga kwĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩonekaga no hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga
ate nejigeirwo yo ithaka nie ni muthamaki otawe mwiroreri. Katha cia mwanya mwiroreri tuthiete na mbere wega na riu ni kuinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria tabarĩra ya gũkenga nigetha twĩtĩkĩrie mũndũ gũtwo DJ Afro nake akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ no andũ aingĩ magakena mũno na magakenio nĩ Ndarûtire na makaiga atĩ ona ndahana na mathekania mũno na ndonekaga ahana mathekania no wakĩigua nginya wĩra wa OMC no arute ndamenya atĩ nĩwona atĩ ũngĩmwĩta MC ndangĩgũthũkĩria igongona na igongona rĩaku rĩtingĩmboeka na ningĩ ũngĩmwĩta kanitha-inĩ omĩrĩrie andũ no wakĩigua andũ no magĩe na mwĩhoko mũno na kĩrĩgĩrĩro na mamenye rũciũ rwao nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na he maũndũ maingĩ he matĩna njerũ agereire agakinya hau akinyĩte no he kaũndũ ngwenda arĩkĩrĩrie nako gagũtũma ũgĩe na mwĩhoko we wĩ mũini kana wĩ mwana biacara nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ ona angĩkorwo wambĩrĩirie thĩ mũno rĩ mũthia-inĩ maandĩko maraiga nĩ gũthegea ũgathegea. Ndarûtire twĩna ndagĩka ithatũ tu na rĩu nĩ ta igĩrĩ itigarĩte na nĩ kwenda mũndũ ũyũ ũmũririkanie nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũngĩenda eke tondũ tũtirĩ na mahinda maingĩ rĩ nĩ atĩa rĩu ũngĩenda nĩgetha mũndũ ũyũ agũkinyĩre na oke atuĩke nĩ egũteithĩkĩra kwa Diamond Achievers. Mwiroreri ndekire ũguo ndaingĩrire ndege-inĩ literally ndaingĩra ndege ũguo ngĩkunya ngĩona ndinahindũka ngĩmenya ti kũrota ndĩrarota na noguo ngwenda mũndũ wĩ harĩa rĩ acere onake kwa Diamond Achievers one ũhoro ũcio nĩ wamatwaragia ta rĩu niĩ rĩ ndĩna njĩra ĩrĩa ndĩrendia rwĩmbo rwakwa nayo na niĩ ngwenda mũndũ atest ũguo ndĩrauga kana nĩma wangũrĩra rwĩmbo rũu rĩ skiza ĩrĩa ũgũtũmĩrwo rĩ ũmĩ download nĩ kunjoya wĩini-inĩ nĩ gũcoka ĩgũtũme harĩ channel yakwa ya YouTube nĩ wĩrorere no subscribe nyĩmbo ũguo maũndũ mau mothe nĩ ngũkwĩra na ũgwĩka atĩrĩrĩ ũgũthiĩ harĩ thimũ yaku lipa na M-Pesa wet your pay bill wĩkĩre 865,760 otoguo ũrona wandĩkĩirwo account number wandĩke atĩrĩrĩ 1007 oguo handĩkĩtwo ũcoke wetio amount mũndũ ekĩragĩra mũndũ kũringana na ũrĩa ũkwenda gwĩkĩra kĩrĩa ũgwĩkĩra niĩ nĩ ngũcoka ngwandĩkĩre tondũ ngũtũmĩrwo nginya rĩtwa system nĩ kũnjĩra no ũcio wangũrĩra ĩnjĩre nĩ ng'ania na ĩhe namba yaku koguo ngwandĩkĩre ngwĩre thank you nĩ kũ promote ũini wakwa rĩu koguo rĩ ndagũtũmĩra rĩ ona ndũrabatara gũtinda ũkĩhoya namba ya thimũ automatically ũkagĩa na namba yakwa ya thimũ ũkahotaga kwaranagĩria. Thank you. Tũkĩrĩkĩrĩria ndiĩ nĩ namba ĩrĩkũ tũkũmahende ya ofici kana yaku ya ofici rĩ nĩ njega mũno tondũ ingĩkorwo itarĩ hakuhĩ rĩ no ĩkuoywo nĩ mũndũ oro wothe 0799 230 870 0799 230-870 nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio rauga atĩ no ende kũigua rũgano rũu rwa kwambakĩria rĩ reke ndĩrĩũka kanitha-inĩ rĩrĩa ndoka kanitha-inĩ ndĩngaria mũno mwĩroreri tondũ ũhoro ũcio mũno na tũrũgano tũingĩ mũno twamagegania no tũteithie andũ aingĩ mũno nĩ tondũ andũ aingĩ managerera maũndũ ta mau na magakua ngoro makona ta rũciũ rwao rũtagakinya no rĩu angĩkorwo nĩwe wĩ haha na nĩ ũramera atĩ nĩ ũthiĩte China na ti rĩmwe rĩu nĩ gũtwarana na Misiri na ti Misiri ya kĩroho tondũ twaugire ũguo ha Misiri andũ makiuga kanja rwagũire ti Misiri ya kĩroho yani Egypt bũrũri kũrĩa Isiraeli maugire gũthaka mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthakara kwa matũra mau rĩ no twarie maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũthaka wa nĩkĩo tũthiaga gũtwara aini mahũrĩrwo mbica kuo na atĩ nginya makoerwo video kũu aini magaika na mĩkawa andũ macere wabici ti mĩkawa mĩhũthũ tũtwaraga tũgacemania na president mũkawa magĩũka mũkawa ũrĩa tũthiaga gũikara koguo ti atĩ nĩ ũndũ mũhũthũ na andũ macere nĩgetha mũndũ arathimwo so nĩ ndĩrona mũndũ yarĩa akĩngeithia wetwo mwathani akũrathime
Thank you muno. Muno gitwenjero. Ona Bishop Ajira kugeithia Jeremia Waweru. Bishop Jeremia Waweru. Geithia nyambe. No nginya Atondo nake aige no nginya agakomwo githini. Mugacemania. Tugacemania hindi yo na no nginya tukaria igire ithatu ni tondu ni ngwenda na ni guka kurathimwo hamwe na mundu ta Bishop no mundu ta China kana Misiri. Ni ndenda ona muthenya ucio wa mugithiri ni tugacirwo tugathie nake. Ni ngene muno na no nditiage muno. Ngigwa wega Bishop akiuga atiriri ndatwarirwo ni mundu uyu na ndahakikisha ndi turathie nake. Koguo ni ndiroka tucire ona ni no nyende muno gwitu uguo kanitha-ini njeri uguo njuke njarie cia Ngai. Bishop onyitire hau no nginya tarwo kuria Misiri mundu gwitwo Njeru Thiga. Ona ukihunjia ukeraga andũ na kũndũ kũu nĩ thiĩte Misiri na kiria na Israel. Thank you muno Njeru wakenia muno na kũringana ũrĩa ndona rĩ no ngũgwĩta rĩngĩ ni sawa ni no ngoka tondu na ndibira igwa ru ndi muciiri. Asante sana. Thank you muno. Mwiroreri ni twakena ni tondu wogu watuhe mahinda maku na mathaa maku ni njui ni warathimwo na ni njui ni wagĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ni wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na nĩ njui thutha ũyũ nĩ ũkũhũrĩra Njeru muno nĩgetha agũtarĩrie ũrĩa we ũngĩthiĩ China ũngĩthiĩ Israel kana ũthiĩ Misiri ona ũtekũruta mbeca nyingĩ nĩ tondũ maũndũ no agũtarĩrie wega thimũ-inĩ gũkĩra rĩu ũguo tondũ wa mahinda na mathaa nĩ njui nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ yake na agũtarĩrie. Niĩ njĩtagwo Makombe Pilot na ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Irungu magĩteithania na mũndũ gwĩtwo Alvin Wachira na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri maranjĩra atĩ nĩ mahinda ma kweherera DJ Afro. Niĩ tũtigĩcemanie gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Nĩ tũkwendete, Ngai wa muoyo akũrathime. Thengiũ Njeru kabisa.